Nĩ twacokereria tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũmũrĩka ngathĩti nĩ matukũ marũa. Karibuni sana. Tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ cartoon na nĩgetha tũingĩre the bigger conversation. Nĩ ũrona cartoon ka ngathĩti ya The Daily Nation, page 13. Ũcio nĩ president ũhũrĩtwo mbica hau ena thani ya new loans, no thani ĩyo nĩ ndũrĩku tondũ nĩ ĩrakorwo yetereirwo nĩ ĩngĩ ĩrĩ thĩ ya mathirĩ. No ti therũku. Atuĩka yake nĩ ũndũ wĩku no last time twangirie kuga atĩ president nĩrakomba mbia, tũkĩigua andũ makĩnegena mbeca itikombagwo, thaa ici tũraruta mbeca iria ciĩ citũ. Nderire andũ tũkombete 1.6 trillion na ndirakĩmenya kana nĩcio ciragĩũka cingĩrĩte ithiĩte kũrĩha rũni, na no tũrakĩũngania magoti, nĩ tũrĩrwo magoti maũnganĩtio mũno, tũkũrigwo rũni nĩ rũngĩ nĩ rwake rũrakombwo. Ngwĩciria nĩkĩo ũrona, ngwĩciria haha mathirĩ-inĩ rĩ, magĩrĩire gũtũra hau thĩ tena cioneka iraingĩra mĩhuko ya andũ. Na nona nĩ kũhiũrania tondũ mũtũhei nowe muoĩ. Ũyũ ũratũhe Ũyũ marũa ma ũyũ anyitĩte ũguo akamwĩkĩrĩra, agacoka haha karuta wĩra akanĩrĩria. Wa gĩthiũrũrĩ hihi? Nĩ wĩra wa gĩthiũrũrĩ cia atĩ nĩkĩ. Ndona kaba wa gĩthiũrũrĩ ũyũ nĩ minus. Ĩĩ, ona kaba wa gĩthiũrũrĩ ũyũ nayo no Tondũ nake guoko kũu kũmwe nĩ kũngĩreketie, minus. Agakorwo nĩ arakĩhitha imwe na thutha, no rĩu anyitĩte ciothe igĩrĩ. O Ngai atũiguĩrĩre harĩa tũkinyĩte. Ĩĩ. Koguo bũrũri rĩ, bũrũri no nginya ũranwo na ngombo, no nginya tũkombage? No nginya ũranwo na ngombo, no ti ngombo ĩyo ningĩ. Na ningĩ nĩ mwagĩrĩire gũkomba na kũ-invest kĩndũ kĩracokia return. Ti gũkomba mbeca irathiĩ itaracokia kĩndũ. Gũkomba. Rĩu ũrĩa twakombete tũgekĩra SGR-inĩ, SGR ĩyo nĩwona nĩ ĩhotaga kuona mbia cikũrĩha China. Tũngĩrora bara ici citũ, maguta no wakĩona ũrĩa mathiĩte, maguta mau nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩha rũni meha, twagĩkomba rũni rwake rũkarĩhe rũni rũrĩa rũngĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ hingo nawe ũngĩhota gũthiĩ na mbere ũngĩkorwo ũrakomba rũni, ũkoyaga 50 ũkarĩa gagathira, ũgacoka ũga struggle ũkarĩha, kũu ndũgakũra. No ũngĩkomba rũni ũigĩrĩre handũ rũracokia mbeca, nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ nguona Kenya ĩgĩcoka thutha kũndũ kũnene mũno kũngĩtuĩka mahinda maya mbeca tũrakomba ũũ na gwĩka maũndũ mataratũteithia. Rĩu tũgĩcoka na thutha hanini tũrore ũhoro wa El Nino. El Nino nĩ ĩrahetwo 15 billion nĩgetha gũkorwo tũkĩgitĩra ũhoro wa El Nino gũka matũra-inĩ na kweheria mĩtaro. No ũngĩcoka wĩingĩre ũhoro wa industrial park, industrial park, we have 47 counties. 47 county, ndaigua Moses Kuria akiuga nĩ tũhetwo 5 billion. Ũngĩrora 5 billion na 47 county, wĩke ithabu rĩu, ndĩrona ta mũndũ aheo 106 million Per county. Per county. 106 million rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kĩganda kĩrĩkũ kĩngĩakwo nĩ mirioni 106? Hatirĩ. Koguo nĩ masikĩrĩte mũno mangĩ twathiĩ kwambia matũmĩre mirioni citũ 50 matũre hau twanjie cira wa kũrora industrial park nĩkĩ itarĩkire. Koguo nĩ tũkũrora ndanyitania ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbeca ici tũrakomba Nĩ tũkĩrĩhaga. Kũhorania. Tũcoke twĩhe tũhe ũhoro wa El Nino mbeca nyingĩ ĩrĩa ĩroka na ĩthiĩ, na twagĩrĩire gwĩzuia ndĩgakĩhate indo citũ ithiĩ, no tũgacihe mbeca nyingĩ, tũkahe maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtwara na mbere, tũkamahe mbeca nini. Tũkona maũndũ mamwe nĩ magĩrĩire kũrorwo na njĩra ndaihu. Nĩma El Nino nĩ yarĩ kĩgĩna na ndĩrĩ rathandana. Ona andũ a climate change nĩ maugire rĩera nĩ rĩrathiĩ rĩcenjetie, koguo gũkura mbura ĩrĩa ya kawaida. No gwĩ kũndũ yurĩte rĩ, Kũ ta gũkũ Libya rĩ, no nĩ ũrĩa ahatire akĩhata biũ, na gũkũ Kenya kũrĩ o kũndũ yurangĩte. No ti No ndĩrarehe mathara, mbura ĩrĩa ĩraura no ya kawaida. Ndĩ ĩrarehe mathara. Tigo No mbembe tondũ igĩbutĩte. oigĩte nĩ ya mĩeri ĩna, mĩeri 5 rĩ, ndũĩ mbura no yure wiki ĩmwe ĩharagani. Koguo rĩu Twerĩtwo mbaĩ wiki ĩno nĩ kura, no nĩ maracenjirie twatuĩka tuge atĩrĩrĩ, 2024 nĩguo gũkura. 2024. Oh, nĩ tuge ĩrathire na mwaka. Tuge atĩrĩrĩ, Ũhoro wa ta rĩu nĩwona rĩu appetite appetite twaria ũhoro wa appetite ya mbia ya thirikari atĩ maũndũ marĩa mangĩũka kũguna andũ rĩ matigwĩkĩrĩrwo mũno. Yes. No korwo kwĩna appetite gũngĩoywo mbeca cia naihenya rĩ nĩkuo kũrekĩrĩrwo kĩ kũrekĩrĩrwo tondũ mũno toguo tondũ atarĩria rĩ 106 kana 1 something million per county industrial park ici nĩ mbeca nini. Icio Ona itingĩgita. icio icio Irathondeka irathondeka slab ĩiga. Na nĩ ũgũkĩmenya kĩrĩa kĩratũmire ndũĩ andũ matirĩ mamenya kĩrĩa gĩratũmire Moses Kuria eherio hau. Nĩkĩ kĩratũmire? Moses Kuria rĩ ndũĩ nĩ akinyire handũ nĩ tondũ wa mbeca ici athiĩ akĩrũnjaga kĩ project icio rĩu arĩ na gũkũ arĩ na gũkũ na rĩu kwĩ hĩndĩ arĩga kuga atĩrĩrĩ Regathi na president hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte nja rĩ nĩwe watigĩtwo ekĩte atĩa Eta anyitĩrĩire. president. Rĩu rĩ tondũ siasa nacio anga nĩ cirĩ ũiru mũingĩ mũno rĩ ndiũĩ kana maronire nĩ ambia kwĩyaka gĩkĩ Gĩsiasa. Makona ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akũrũgama kĩ ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ tũ project tũtũ president athiĩ akĩrugũragia rĩ twa mirioni igĩrĩ ithatũ rĩu he hĩndĩ ĩngĩ ndĩronire anga akĩhingũranga container handũ rĩ president rĩ rĩu Moses Kuria no arathiaga akĩaragia nĩ oima president wake kanya ga gũthiĩ kũhingũra nyamũ irĩkũ tondũ no arathiĩ ageka atĩa agacokanĩrĩria no president ũyũ no wagire gwĩka atĩa Kũhingũra. Kũhingũra rĩu rĩ rĩu ũcio wĩra ndangĩraikarire no nginya eke atĩa tondũ naguo twathurire president wa siasa tũtiathurire wa wĩra Ti tondũ mĩario. tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ kĩ arĩ wabici. Ti mĩario ya mũndũ gwĩtwo ĩtũkĩrora na ritho rĩngĩ ti mĩario ya Moses Kuria. Ĩĩ ona ti mĩario haha ona ti ũhoro wa mĩario haha nĩ tondũ nĩ aronekire nĩ eka atĩa nĩ aumĩra mũno. Tũngĩkiuga nĩ mĩario rĩ Nĩ nĩ andũ aingĩ magĩrĩirwo gũkorwo macenjetio na matwarĩtwo maũndũ maingĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora nĩ kuonania siasa iria irahũrwo nĩ siasa imwe itarĩ na ũkinyanĩru tondũ mĩario korwo nĩ yahũragwo Kuria ĩngĩahũrirwo tene no rĩu gũtirenda kuoneka mũndũ ũreyaka kana mũndũ ũroneka ũrarutĩra andũ wĩra mũno tondũ ngwĩciria haro ĩyo yũkĩte na njĩra ĩyo ya kũruta wĩra nake nĩ no tũramũmĩrĩra tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ agĩtwĩrire arĩtwĩraga no haleluya rĩ aendelee kũruta wĩra ona kũu atũmwo rĩ nĩ arute bata nĩ arute. Ona harĩ mũndũ wetagwo Mĩcukie o ministry ĩrĩa aneo rĩ yokaga ĩgeka atĩa Ĩgapik. Nginya Nairobi River nĩwonete nginya andũ mambĩtie kũnyua maĩ na gũkĩgĩa nginya kĩrĩa ĩ nĩ gũtheria ũhoro ũcio ũgeka atĩa rĩu nake rĩ nĩ arũmĩrĩre ũhoro wa kĩ no mũno twarie nĩ ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa wa gũthiũrũrũka rĩu akoneka na rĩu haha rĩu nyamũ ici industrial park ici maraka rĩ icio nacio no indo ingĩ cia kũmĩti mbeca tondũ rĩu o ũkaigĩra kanyamũ hau rĩu maraiga nake gavana oke arĩkia gavana akũrĩkia nake namo macio no mathiĩ tũkoiga atĩrĩrĩ kũrĩa kwĩna appetite ya mbia rĩu ta ici twaria ũhoro wa El Nino na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩkuo kũrekĩrwo mũno na rĩu ngĩrora mĩcemanio ĩyo ĩkoretwo ĩgĩkwo nginya nĩ Council of Governor gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararia maria ũhoro wa kĩ El Nino na tũhurumbarũ nĩ tũgũrirwo mũno atĩ nĩ twaga gwĩka atĩa no hathiĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrongoreirio tiga ũkĩ tiga o mbeca iria iria 15 billion o mũndũ atuĩke nĩ eka atĩa nĩ enyitĩra kanyamũ gake ka mũhuko nĩ ungumania mũtheri na nĩ na EACC nĩ ndĩrakenire hĩndĩ ĩngĩ nĩ maroigire atĩrĩrĩ mbeca cia El Nino rĩ cirutwo na mũtaratara gũtikae ũndũ ũkunwo kĩ ũkwagararwo ũrĩa project ĩthiaga ĩkĩheagwo mbeca rĩ cirũmĩrĩre tondũ thĩna ũcio nĩ wonekanire hĩndĩ ya corona andũ gũgĩtuĩka atĩ tondũ maũndũ nĩ moka by emergency mbeca cikĩrutwo atĩa ũiguaga kũrĩ mũndũ wahĩtũka hau akaheo tenda na maũndũ marĩa mangĩ maũndũ macio mothe no ũhoro wa ungumania koguo rĩu rĩ El Nino kuma rĩrĩa yatangathirwo yatangathirwo tene mũno nĩ tuoneka rĩu kuoneka mbeca rĩ appetite ĩyo ĩgeka atĩa na nĩkĩo ona nginya ona borithi citũ twacitũma Haiti tondũ mwaheirwo 12 billion ũkona no appetite ya mbia mũtirĩ na bata na andũ inyuĩ kĩrĩa mwĩna kĩo rĩ nĩ bata nĩ mĩhuko yanyu nĩkĩo ona katuni gacora wega mũno hau mbeca no kuoya mũrora cigĩthiaga kĩ mĩhuko na mĩhorokoro na gũkũ Ũrĩa ũraheana nĩwe ũraciara no rĩu nĩkĩo twauga guo kũmwe nĩ kũngĩeheretio kwa mũnene wa bũrũri gũkorwo kwĩna thutha tuone he handũ hakĩigana hau tũmenye nĩ atũigĩra kĩndũ. Ĩ rĩu nowe China matũkombera rĩ makoya irĩ nyingaingĩ. No ndĩ maita maingĩ ona ũigua atĩ nĩ China ĩrakomba rĩ nĩ ndũiguaga kambuni icio cikoragwo cirĩ o ciao ta rĩu ũngĩthikĩrĩria karũgano karĩa kaneanagwo ga kĩrĩa rĩ ka barabara ĩno yakirwo haha rĩ tũmĩtaga atĩa expressway rĩ nĩ ndũiguaga atĩ no andũ a Kenya mathire magĩthondeka kakambuni China Ono mekagwo atia riu ndũngĩkĩmenya kana karũgano kau noko kau kathiũrũrũka na hau. Tũtikĩrĩ na ũma ũcio no nĩ gũthiaga ũguo nĩ twarie ũhoro wĩgiĩ kambuni na tendering. Tuhutie ũhoro wa officers nĩgetha tũke fall apart kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩraria. Police officers kũrerĩkana nĩ mathagathagĩtwo gũthiĩ bũrũri wa Haiti na gũtuĩka mĩario ĩyo nĩ ĩgũthiĩ thĩinĩ wa mbunge warĩrĩrio, no nĩ ndĩrona mũtaratara ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtũkio rĩ, every OCS nĩ abatiĩ gũkorwo agĩselect 2 officers with a minimum of 5 years of active service. Kenya is expected to contribute a contingent of at least 100 1,000 officers. Ũhoro wa Haiti rĩ, nĩ ũhoro mũritũ. Wakĩritũhĩra ha? No igua nĩ ndĩrambĩta kũguthũka kuo ndĩracoka. Ĩ we wĩ mũteteri wa andũ aya mũno. Twambe tũ understand atĩrĩrĩ, na nĩho tugaga thirikari ĩno ndiũĩ kana nĩ ĩhotaga gũikara thĩ ĩkamba kwamba gwĩciria maũndũ marĩa ĩrenda gwĩka kana no kwaria maragia. Bũrũri wa Haiti rĩ, population rĩ, ũrĩ na 11.45 andũ arĩa makoragwo bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti. Million. Million. Aya. Nĩ anini ũguo nĩ kĩa kura itũ. Ndũĩ nakuo bũrũri naguo ti mũnene, ndũĩ nĩ ya island icio cia Caribbean. Oh yes, oh Na yes. nĩyo the second kĩrĩa biggest island mwena ũcio. Tũcoke tu understand atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio nĩ wambĩrĩirie gothogotho kahinda kanene mũno mĩaka ĩyo ya 1990 ĩgoka ĩthiĩte ũguo. Na nginya ona census cikĩneanwo rĩ, cineanagwo icio cia 1987. Ici ingĩ nĩ iria mokaga magĩkaga atĩa, kũ estimate ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũ understand thĩinĩ wa Haiti rĩ, the language barrier. Arĩa maragia Haitians macoka makaria language ĩngĩ ĩtagwo Creole, macoka rĩu makaria French. No igua rĩu macio nĩ ma language matatũ borithi citũ ona ndiũĩ kana no makorwo makinyĩtie 2%, especially French gũkorwo makĩmenya, no igua language yaragio mũno nĩ kĩ nĩ Haiti, agacoka Creole, agacoka French. Gathũngũ nĩ karaihu nao. No na gathũngũ nĩ kamaraihĩrĩirie mũno. Ũcoke understand atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa rĩ, family unit rĩ, ũrĩa ũkoragwo ũhana rĩ, 15 pa 0 to 15 years, makoragwo me percentage ya kĩrĩa ya 40%. Koguo icio nĩ ciana. Aya. No Ciana igua rĩu, bari cio nĩcio ciĩ nyingĩ. bũrũri mũgima. Haya, andũ arĩa mena 65 and above years, they are just 5%. No igua rĩu koguo rĩu gakurubu gaka kangĩ nako ũranjui nako ka 50% rĩ, nĩ andũ acio a kuma mĩaka 15 nginya hau mĩaka 60, nĩ acio atheri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũ understand ũhoro wa Haiti rĩ, nĩ ũrĩa maikaraga atĩ 63% rĩ, maikaraga in a single room, na family o family rĩ, on average ĩkoragwo na andũ 7. Nĩwanyita rĩu? Rĩu koguo rĩu rĩ, nĩ kĩndũ very complex ũke language barrier, ũke ũrĩa maikaraga, tũcoke tũke kĩ ũhoro wa health facility, ũkona okorwo rĩu nĩ mũrimũ ta wa mũkingo rĩ, nĩguo moragaga mũno tondũ kũrĩa rĩu nĩ kwa gang. Tondũ nĩ kuonania health facilities ciao rĩ, they are very poor. Okorwo nĩ ũhoro wa agriculture rĩ, ndĩronaga ona marĩ minus 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa mekĩte census na maũndũ marĩa mangĩ. Tũgũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩ, borithi rĩ, nĩ twamoya twamatwara bũrũri ũhana ũguo na twamatwara kũndũ marathiĩ kũrũa. Wa mbere, health facility ya kũndũ kũu nĩ very poor. Andũ aitũ matuĩka injured rĩ, no gũtikĩkĩa tondũ ndĩronaga one nurse othe Haiti, nurse ũmwe, na nĩ wamenya gũkũ nurse icio cikoragwo ciĩ nyingĩ, aratikĩra andũ 10,000. 1 is to 10,000. One is to nurse ũtahũtaga profession ici ingĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ tũra factor in okorwo nĩ ũhoro ũyũ wa gũtwara borithi tondũ nĩ haro rĩ, twĩna thibitarĩ citũ, tũgũkorwo tũkĩmatwara kũu. Tũgũthiĩ twambĩrĩrie kwamba kũiga facility. Ona nĩ twambie rĩrĩ Nĩ nĩgetha tũnyite wega, nĩ weka wega nĩ gũtũhũrĩra mbica yaku. Na njigua aingĩ marĩ njaguti West Africa magĩthiĩ Haiti. Magĩthiĩ kũrĩa Haiti. Ĩĩ, marĩ nĩ yarĩ slave trade. Wa mbere, nĩkĩ gĩatũma tũthiĩ kuo? Nĩkĩ ithuĩ Kenya, kaĩ mabũrũri mangĩ marĩa mamakuhĩrĩirie matangĩmahe the security Na they nĩho need? tũrauga atĩrĩrĩ, twĩna thĩna ũmwe wa ũtongoria ũyũ witũ wa bũrũri, tondũ ndiũĩ kana nĩ kwenda twenda tuonekane nĩ tũkoragwo twĩ Kenya, kana nĩ kwenda twenda tuonekane, kana nĩ mbia tũracaria. Ndũĩ no ũkorwo nĩ mbeca tũracaria, ĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiguire US nĩ yaneana mbeca nĩ twahanyũkire mũno. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya marathiĩ makĩrehage thĩna rĩ, nĩguo nao marathiĩ makĩriaraicaga. Na ndiũĩ kana ona ũndũ ũyũ nĩ ũrĩhĩtũka mbunge. Tondũ rĩu twagire kuga atĩ mũndũ ũyũ akĩthiĩ na okorwo nĩ arathiĩ nĩ twatũma mũthigari witũ kũrĩa nĩ mwana witũ. Yes. Na nĩ mwana wa mũtumia na nĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ yake na maũndũ marĩa mangĩ. Package yake rĩ ya mũndũ ũcio gũthiĩ na kũu rĩ ĩhana atĩa? Tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmĩigĩra metha-inĩ. Insurance ya mũndũ ũyũ rĩ ĩhana atĩa? Maũndũ make rĩ na bamĩrĩ ciake rĩ ihana atĩa? Nĩwanyita? Tondũ rĩu mostly ta rĩu nĩwona rĩu bilioni ici iraneanio nĩ US. Ũgũkora nĩcio irakinyĩrwo. Na nĩ ũkuona mũndũ arĩtuĩka injured kana ona rĩngĩ gũkorwo na ikuũ. Ndarĩ nĩ Tũrĩcoka nyingĩ gũka gũkorwo na haro ĩngĩ ya gwĩtia mbeca irĩkũ. No rĩndĩ nĩ ndute. Nĩũigua rĩu tũrĩtiga rĩu ta rĩu he madamu wĩrĩga kũhũrĩra thimũ na hakiku. Mũthuri wake akuire kĩndũ ta mĩaka 7. Atũraga kũrĩa kwa AG athiũrũrũkaga. Ndarĩ arĩhwo, ndarĩ eka atĩa, atũra athiũrũrũkaga atĩa. Na rĩu kwĩragwo atĩ thirikari ĩno nĩ kamũtugo kau. Atĩ mũndũ one hera service-inĩ. Rĩu we no atuĩka mũndũ wa gũtũra ũgiĩkaga. Rĩu nĩ tũkwenda packages, maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũkwenda maikarĩrwo thĩ na marorwo wega. Indo icio ciothe nĩ cikorwo ona twagire kuga toguo tũkwaragia ũhoro wa tenda. Magĩtũmwo rĩ, indo ciao ikorwo ci akaunti-inĩ. Cikorwo ci handũ harĩkũ? Cikorwo ci hau. Tondũ ti kwenda ũhoro wa kwambĩrĩria gũka nyingĩ nĩ gũtangana. Na nĩkĩo onaga rĩu andũ aya rĩ, ũgũkora mbeca ici ireteithio na nene. Haya. No marĩcoka Bwana mwaria na kĩũria. Ngauga research ĩyo nĩ wĩkĩte research njega. Nĩkĩ tũra benefit nakĩo gũthiĩ kũrũa kũrĩa kũiga thayũ kũrĩa Haiti? Nĩ gũteithia nĩ voluntary. Voluntary. No igua he kĩndũ kĩigĩrĩirwo metha-inĩ. No wathiĩ kũigĩrĩrwo kĩndũ metha-inĩ gĩkagwetwo nginya nĩ 12 billion. No ndũroka kũiguana na watho ũrĩa ũtũmĩkaga Kenya nĩ mũndũ ũmwe wahĩtũkia ũhoro ũcio. Tũkeuria kĩũria kĩu kĩu ndĩreyũria ona Faris akiugaga bunge itũ national government nĩ gwĩtĩkĩra gũtũma ciana citũ kũu, nĩ gwĩtĩkĩra thigari citũ ithiĩ kũu, tondũ nĩ twagĩrĩire kũrora ti tũkuona mbia mbia ona ũngĩheo bilioni icio 12 wĩ ika ũcoke ũkue itingĩgũteithia, igateithia andũ anyu na we nĩ wĩna bata mũno. So nĩ twagĩrĩire mũjadala ũcio ũikio bunge warĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gwatuĩka no nginya mathiĩ rĩ, reke mbeca ciao cikorwo cigĩtwo kando na maheo insurance ĩngĩmateithia mũndũ agĩa thĩna nako. Asante. Na nĩ Na rĩu kũrĩkia. bunge ĩrĩa itũ nayo nĩ tũrona ĩna gathĩna ka rĩrĩ ga kũgũthwo ngundi. Okorwo to bilioni ici nocio cikũruta wĩra wa kũgũthwo ngundi meke atĩa? Mahĩtũke. Haiti nĩ bũrũri complicated mũno. Tondũ no igua rĩu kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro wa family unit rĩ, atĩ o nyũmba nĩ ĩrĩ na andũ ta kĩ? Mũgwanja. Ta mũgwanja. Na nĩ twatara tuona mĩaka ya andũ acio ũrĩa ĩhana. Na tuona andũ arĩa mangĩhota kũmateithia na kũmatarĩria maũndũ rĩ matirĩ kuo. Andũ arĩa akũrũ a kuma 65 years and ago. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathamire kũu bũrũri-inĩ ũcio. Koguo rĩu rĩ, kagangi gaka tondũ rape cases nĩ ikoragwo nyingĩ mũno kũrĩa. Icio nĩ ona ti ta maciaragĩrĩria. Na nĩkĩo ona okorwo nĩ mũrimũ ta ũcio wa mũkingo rĩ, nĩ mũingĩ mũno. Tondũ kũrĩa kũthiraga na ngano. Kũrĩa rĩu rĩ, hena thĩna mũnene mũno tondũ rĩu angĩkorwo rĩu we wĩ my sister, my brother na kĩrĩa, niĩ ndĩna ciana mũgwanja, ciana mũgwanja, ciana mũgwanja, tũkorwo na nĩũguo nĩ ta ciana mũgwanja. Koguo nĩ kuonania angĩkorwo mũciĩ wĩna ciana mũgwanja rĩ, andũ akũrũ rĩ, na ithuĩ twĩna ciana ta mũgwanja rĩ, tũtigagĩthondeka kagang. Koguo rĩu borithi ũyũ tũratũma kũrĩa karũe rĩ, athiĩ kũrũa na andũ a nyũmba ĩmwe. Family gangs. Na family Ndona gang. ngathĩti kĩmeta notorious gang. That family gang rĩ, na nĩguo nginya language barriers ũrĩa ihana rĩ, ũkũhota atĩa kũndirwo nao? Ona kwĩna ũnyitanĩri rĩu gatagatĩ ka aya 1000 na a gũkũ na arĩa a kũrĩa. Na nĩguo Kana ũrarehe no- thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩguo nĩ gangs, na nĩ family gangs. Na nĩguo mahotaga gũsurvive mahana ũguo. Rĩu we wĩ mũndũ wa kuma na nja rĩ, ũkũhota gũka kũpenetrate atĩa? Koguo wa mbere wetha mathomithio gĩ French. Rĩu ona kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ, ona ti kĩ French, nĩ kahĩ Haitian, tondũ kĩu nĩkĩo kĩaragio mũno. Nĩũigua rĩu. Na rĩu na rĩu ndĩraigua marathomithio ũhoro wa kĩ? Wa French. Rĩu no ta ũrĩa gũkũ tũkoragwo na gĩthũngũ, gĩthweri na gĩkũyũ. Nĩwanyita rĩu? At least gĩthweri rĩ, ona ũngĩthiĩ na gũkũ gĩcagi-inĩ rĩ, no arie nginya mũtumia mũkũrũ eke atĩa? Aigue. Hena misplaced No priority no rĩu haha. ũngĩthiĩ kwarĩria mũtumia ũngĩ gĩthũngũ rĩ, arĩa arĩa a tene rĩ, nĩ gĩkũrehe thĩna. Katuni ka last week rĩ, kahũrĩte mbica maabitha aitũ a borithi magĩthiĩ Haiti. No kũrĩa Lamu gũkoneka terrorist magĩkunũka. Na kũrĩa kandĩkĩtwo mwena wa Lamu na Sondu. Rĩu ũkarigwo nĩ tũrarigwo mũno ciũria. Kĩrĩa tũrĩga nĩ atĩrĩrĩ, Yes. twĩna thĩna wa appetite ya mbia. O harĩa hena kĩgĩna condu Ti gũtirĩ. thĩna nĩ appetite twĩnayo. Twĩna appetite wa thĩna wa Igũrũ. such that atĩrĩrĩ, o andũ arĩa mangĩthiĩ makue rĩ, kana monekane ũrĩa marĩonekana rĩ, ti thĩna waku. Ta kĩgĩna kĩrĩa Ĩĩ, ta kĩigĩrĩirwo. kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩte atĩa, kĩigĩirwo metha-inĩ. Na rĩu ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩkwo, tondũ ũngĩona atongoria makinyĩte hau atĩ no tũ sacrifice andũ mĩoyo yao atĩ nĩ tondũ wa kĩgĩna kĩrĩa mũreka atĩa, no tũkorwo tũthiĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega ona hanini, na no tũkorwo tũrĩte mũno. Nĩ twambe tũthiĩ na ramu, Tondũ tũthiĩ na kũrĩa kũngĩ. Ti thigari tũingĩhĩtie mũno. Ũngĩoya Lamu, ũke woe Sondu, ũcoke ũthiĩ harĩa mũhaka-inĩ wa Pokot, wa kũingĩra Uganda, andũ aitũ nĩ moragirwo mũno na ng'ombe nĩ ciirwo mũno, no tũtirĩ twahota kũgĩa na thigari cia gũtwara kũrĩa. Nĩ twambe tũroe gwitũ tũgĩcoka gũthiĩ kũrora kwene. Na nĩkĩo twauga mũjadara ũcio twarwo mbunge, ambunge maroe na marore thĩinĩ ũhoro ũcio wega, nĩgetha tũgĩtũma thigari citũ tũkorwo tũkĩmenya tũtinacema igakue. Okay, Na thank you. na gĩthomo kĩna bata mũno. Mĩario ĩyo ũraigua ya kwaranĩria na andũ arĩa ũgũkora kũrĩa gĩcagi-rĩ, ndũngĩhota gwĩka investigation na ndũraria na mũndũ. Ndũngĩthiĩ wĩika wĩke investigation, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya lugha ĩrĩa andũ acio Na wacaria maratũmĩra. roko interpreter rĩ, wacaria o mũnene wa ngangi ĩrĩkũ, o ũrĩa ũthire gwĩka atĩa, o ũrĩa ũthire kũrĩa kĩrĩa rĩ, standard ya borithi to the world rĩ, mũthigari ũmwe agĩrĩire kũrũgamĩra andũ igana rĩ, Kenya twĩ kũraihu mũno. Such that ona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ employ more policeman na police women thĩinĩ wa service itũ. Tũrĩ kũraihu mũno gũkinyanĩria kĩ standard ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ UN ya mũborithi ũmwe gwĩka atĩa, kũrũgamĩra andũ ake. Rĩu nyingĩ still tũgoka kwĩkĩra thĩna ũngĩ wa kũmeheria, na nĩkĩo ũrona gũkũ gwitũ rĩ, twĩna mathĩna macio ma insecurity, tondũ mũthigari ũcio rĩ, tũtihotete kũmũtwara o harĩa kĩ o harĩa hagĩrĩire. Rĩu nyingĩ nĩ tweheria na ũraigua kwĩna haro. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ, ona gwitũ rĩ, to haro tũragĩtiga, tũtige haro cia bũrũri, na tũtige haro cia family, na tũtige haro cia atumia na ciana. Haya, thank you. Tuingire horo rĩu direct, nĩ twetereire ndũ no tũkĩrĩ o haha tuone mbunge. No, no no, rĩu mbunge rĩ. Mbunge nayo Kũgũthwo ngundi ciake cia nda. Na ĩ namba tondũ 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 hena ka history kau ga kũhĩtũkagia mĩjadara, tondũ nĩ ĩkire atĩa. Ona sometimes ndigwĩciria nĩ kũgũthwo ngundi cia nda. Namba angĩkorwo namba ĩrĩa nene ĩrenda magĩthiĩ, nĩwona no magũgĩthiĩ. Nĩ ngundi ya nda, tondũ rĩu rĩ, we angĩkorwo wĩna brother yaku na nĩakwara na mũborithi rĩ, ũkũhĩtũkia nĩkĩ athiĩ akoragwo angĩkorwo ti kanyamũ heirwo. Na nĩ maregaga rĩu CS to nĩ aracagũra. Ndĩma haha ũraigua nĩ ũndũ wa tũbea tũu tũrongerwo igũrũ wa andũ nĩ marutaga mbia nĩgetha mathiĩ ũkahakara nĩgetha ũhote gwĩkĩrwo O maabitha rĩu aya borithi o makĩenda gũthiĩ. Ĩ, makĩenda gũthiĩ, tondũ he mbeca irakĩongererwo igũrũ, kamũcara nĩ karathandũka. Nĩgathiathia igũrũ. Ĩ, rĩu nona wagi ũcio wa mbia nĩ ũratũma nginya mũndũ eingĩrie maũndũ matarĩ mega, tondũ ũngĩigua mũndũ ũrarwara arenda gũthiĩ kũrĩa, ti ndũnathiĩ handũ ũrathiĩ Na gũtheka. na o ta ũguo wagweta rĩ, tũcoke tũmenye o kaũndũ kangĩ wagweta ndeciria rĩ, tũtikae gũtũma borithi citũ atĩ ciathiĩ kũhoreria, magĩcoka rĩ, makona nĩ itoi. Twathire kũmatua itoi, moke matũgarũrũke kũmatua itoi. Twagĩrĩire kũrora mũno. The Daily Nation, tondũ wakiuga kũrĩa nĩ gangs, notorious gangs. Rĩu mahota gũthiĩ gũthoma maũndũ macio ma ũgang, moke naguo ma implement gũkũ. Page 7 na page 7 ngathĩti ya The Daily Nation nĩyo headline ĩkũragia kĩũria falling apart. Nĩ harĩa mugire ũngĩigua marurumĩ mbura thutha, kana wona ndogo menya mwaki nĩ harĩ. Na page 6 ĩrauga atĩrĩrĩ, Nyanza still ODM zone, Raila allies insist after Ruto's tour. Nĩ tũyakoretwo icera kũu ũnyitithania na page 7 ĩrĩa nayo ĩrauga a divided house, DP says he has no apologies to make, insisting plum jobs will go to the region with highest shares. Nĩ tuonete mĩario ĩyo nĩgetha tũke icera-inĩ rĩa president. Nĩ tũronire icera-inĩ rĩrĩ rĩake kĩrĩa gĩatũma nyitithanie nĩho araugire matũra ona marĩa matacagũrire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ makũgunĩka na ũtongoria na ũthii wa na mbere, na nĩkĩo aragĩkorirwo agĩkĩthundũra maũndũ matiganĩte kuo. No nake Rigathĩ wa Gachagua mwena ũyũ ũngĩ arauga arĩa macereirwo kũingĩra thirikari-inĩ ĩ matigacirie magũka maingĩrĩte magunĩkĩte na mawĩra na maũndũ mega marĩa marĩ thirikari-inĩ. Andũ arĩa a tene nding'ũri iria ciarĩ ho magĩka campaign rĩ, Icio nĩcio ikũgunĩka, icio nĩcio ciugo ciao. President Ruto, it is a primitive and backward for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not correct. Nake Gachagua gakiuga those who joined us late should not expect much at the expenses of the Kenya Kwanza loyalties. We will continue giving good jobs to those who stood with us from the beginning. Arĩa mambani, arĩa marumagwo, arĩa monekaga makĩhingĩrio nyũmba, arĩa meragwo ciugo, arĩa acio rĩ nĩo mabatiĩ kũgunĩka. Ĩyo nĩ mĩario ya Nditi. No hega no ona akĩaragia ũguo nĩ aririkane atĩrĩrĩ, yes, ũhoro ũcio wa shareholder nĩ ũgũtũma kĩrĩma kĩage gũteithĩka mũno, tondũ no tuonete maũndũ magĩthiĩ mainamĩte. Na ndacoka thutha ndĩcirie last year matanaingĩra gĩtĩ-inĩ, nĩ oririo kĩũria inĩ, akĩũrio nĩ arona ta magatobora na president matahĩtanĩtie ta ũrĩa president ũrĩa mũhurũku na ũrĩa wĩkuo mahũkanĩire. Oh yes. Kiugo gĩake gĩacokirie wega mũno, akiuga atĩ we ndarona time ĩyo tekoneka nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa magakorwo naguo. Ndigwĩciria kana nĩ ecirĩtie nĩ gwakinya harĩa gũkinyĩte, tondũ maũndũ moneka mũndũ nĩonaga maũndũ na maũndũ perspective ngũrani, ũgakorwo ũkĩona maũndũ maya na ũrĩa mũndũ ũngĩ tarona. Tondũ he maũndũ mathiaga. Ingĩririkana mũtongoria wa bũrũri kahinda gatarĩ kũnene nĩ arĩ mũcemanio kũrĩa Murang'a, na nĩ arehire jokes akiuga ndendaga gũtũma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũmũtũma mabũrũri ma na nja tondũ ndaiguaga athũngũ ũrĩa mararia. That was a joke, but nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũrorete mũno. Ũngĩrora ningĩ kaũndũ karĩa athire kwaria kũrĩa Gĩthumo, gakuga mũndũ ũcio maũndũ maya matingĩkĩka atĩ gũtuĩke bũrũri wĩna shareholders kũringana na ũrĩa mwavotire. Mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa andũ othe. In that way it's okay, nĩ mũtongoria wa Kenya yothe yothe, no ndagĩrĩire gũtindĩkĩrĩria kũndũ kũrĩa kũndũ kũmwe maũndũ maingĩ atigĩre kũndũ kũmwe kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũrorete, tũngĩrora Nyanza nĩ rita rĩa kerĩ gũthiĩ. Rĩa mbere nĩ arathire aramatwarĩra mbeca cia kũrĩha igwa itatũhete onakĩ andũ marĩhwo. Aracoka tũmũkĩrĩma aroka arauga nĩ anengera mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ahũrane na broker cia kahũa, no gũtirĩ kĩndũ atiga, tondũ agĩrĩire kuga kahũa kau gekũu thitoo andũ acio nĩ twaruta mbeca cigana ũna, maĩ marĩhagwo tũmohorage. No athi kũrĩa rĩa mbere ambire gũthiĩ kũrĩha ũhoro wa cukari na ũkĩrehe thĩna mũno nginya mũndũ ũrĩa wa Sony Sugar amuonire akĩhũrwo thĩinĩ, akĩnyitwo thikũ 3 agacoka akarekererio, no nĩ maheirwo birioni cigana ũna mame compensate andũ acio aigwa. Tũgacoke tũrore ningĩ oka maũndũ marĩa ekire Mount Kenya, gũtirĩ ũndũ tũngiuga mũrũgamu ekĩte, no tũraria tũkiugaga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana cia Mau Mau. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ mũkĩrũa maũndũ matingĩoneka, mũtingĩhota gũteithania. Aracoka Nyanza, thabarĩ ĩrĩa ĩrathira ũmũthĩ, nĩndona nĩ ahingũrĩte kũndũ kũingĩ mũno, na ndacoka ndĩrakena mũno nĩ atongoria acio a Nyanza, tondũ maraugire o nĩ a ODM, no matingĩaga na mũtongoria wa bũrũri nĩ Uhuru nĩ Ruto, na marauga nĩ megũka nĩgetha marehere maendeleo. Matikũmũhũra nĩ ũndũ wa maendeleo, no mekũremain me ODM. No ODM nĩguo. No ithuĩ gwitũ kĩrĩma guoko twendaga kuona difference citũ no powerful gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na maũndũ mau nĩ mathiĩte magĩtũrehagĩra thĩna. Rĩu thaa ici haro ndĩ na andũ a Nyanza, ndĩ na andũ a Mombatha, haro ĩtigĩtwo gwitũ kĩrĩma, tondũ gwitũ kĩrĩma nĩ tũrona president mwenyewe atũhutatĩire hanini. Nĩma ũguo arauga nĩ mũtongoria wa Kenya ng'ima, ndangĩũka gũteithia kĩrĩma kĩika, agĩrĩire kũhutia Kenya yothe harĩa yarũma. No mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũndũ ũrĩa wĩna gĩtĩ kĩa igũrũ mũno nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe mũtongoria ũrĩa mũnene thirikari-inĩ na ũngĩnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Nake nĩ tũkuona atuĩkĩte wa kũhũkĩrwo nĩ atongoria amwe arĩa marĩa a gwitũ, gũgakorwo kwĩna kaharo gatarĩ na njĩra. Tũkoria andũ macokanĩrĩre manyitanĩre, no to nginya macokanĩrio nĩwe, No mecokanĩrĩrie na mathondeke ngurubu ĩho ĩkũhota kũrũgamia kĩrĩma na nĩ ĩkũhota kuonania interest cia kĩrĩma. So nĩ tũrona kwaria mũno tũkwenda gũcunga mĩario tũkĩaria tondũ rĩrĩa tugire thirikari ya Kenya Kwanza itaga company ĩkũgayanwo na ũrĩa yekĩtwo, nĩ tũrora njĩra twagĩrĩire kuga kĩrĩa tũrenda tũgacoka tũkaheo, no ti kwariagia ũndũ ũgũcoka ũtũcokerere. Maũndũ maya mothe matũrorete rĩu tũkomeire Mĩrũ, tũkĩhana ta tũrathaitha andũ arĩa me Mĩrũ, tũtiganĩirie andũ arĩa angĩ. Okorwo tũrĩ a kĩrĩma nĩ tũcokanĩrĩre ndundu yothe hatarĩ mũnene, twĩthurĩre mũtongoria ũrĩa ũgũtũtongoria, no ti kwĩhũa gĩthũri. Okay, asante. Nĩ aria ũndũ mwega mũno rĩngĩ ũkĩongerera mĩario-inĩ yaku na ndĩranũtire kũrĩa kũrarĩ kũhoreru, ũigua mĩario ya gũikanĩria ũteti. Ndĩrona governors othe arĩa maraumĩraga o president athiĩ, governor ũkona nĩ aumĩra, no ũkĩrora ithuĩ kĩrĩma-inĩ mĩario ĩrĩa ĩkoragwo ho nĩ ya kuonanio indifferences iria cikoragwo kuo gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro kana arĩa matakĩhotanire thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ. Koguo ndĩronire ona ka difference kararĩ ho na ngakĩona nĩ makũgunĩka ithuĩ rĩrĩa twathiĩ na mbere na kwarĩria mbara nĩ ithuĩ tũkũrĩrwo. Reke tuge atĩrĩrĩ, yes, Mũgĩkũyũ rĩ, kuma o gatene rĩ, nĩ akoretwo na gathĩna na ndiũĩ nĩ atĩa kũrĩkwo Mũgĩkũyũ acenjie mĩonere yake ya maũndũ na mĩcirĩrie yake ya maũndũ, tondũ ta rĩu ũrona rĩu Ruto araigire nĩ in-laws na kũrĩa arĩ na kũrĩa mĩena ya Nyanza, na araiga we kĩũteti akũrĩte nĩ ODM, koguo andũ matikae gwĩciria we na ODM harĩ handũ mangiumanwo. Makoragwo marĩ o ha o hamwe, makoragwo marĩ o hamwe. Ona ũngĩrora mĩario ĩrathiĩ na mbere ya bipartisan rĩ, ndiehereire maũndũ macio mũno, na nĩ ũkuona okorwo nĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ na nĩ tũcokagĩra haha na tũkoiga na no tũgũcokera rĩngĩ na no twamerire bipartisan ĩyo ĩkĩario rĩ, matige kũmĩhũthia, tondũ naho nĩ hakoragwo na kaũndũ kau ka Mũgĩkũyũ gũikio nja, tondũ ta rĩu he mũtongoria ũmwe ndĩrathikagĩrĩria akĩaria akoiga atĩ merire ũhoro wa one man one shilling one vote matigane naguo, mũtongoria wa bũrũri nĩ ageka atĩa, nĩ akaria. No rĩu ona mwerwo mũtigane na maũndũ manyu rĩ, mwarora mwena ũrĩa ũngĩ naguo ũrĩa kũrathiĩ rĩ, mũkona kũrathiĩ totally different. Tũigire atĩrĩrĩ na no tũgũcokera haha, handũ hothe hangĩkoneka kamwenye ga kwaria ũndũ kana ga gwĩka ũndũ rĩ, nĩ kahũthĩrwo irrespective kana nĩ gagekwo kana gatigekwo, nĩ gekagwo. Okorwo nĩ cigagwo shelf-inĩ nĩ ikagwo nĩ rũkũngũ, na ũhoro wanyu ũhũragĩrwo nĩ rũkũngũ ũrĩ hau ũkirĩte, no ti gũtuĩkaga atĩ mũtiĩkire atĩa, tondũ andũ aya rĩu mangĩgacoka moke manyitane 42 against 1, na tondũ no haroneka hacokete Mũgĩkũyũ no ũrĩkorwo na thĩna. Na Uhuru nĩ ageria gũtũteithia mũno ũhoro wa BBI, tondũ project icio ũrona president agĩthiĩ akĩhingũraga BBI nĩ acininĩte, tondũ mwagĩrĩirwo gũkorwo na mbeca cianyu mwĩkũrie kuma hau, no rĩu nĩwona rĩu mbeca iria nyingĩ mwacitigire oko, koguo rĩu rĩ mũtirĩ na choice tiga president oke amwĩre nĩ akũmũhingũrĩra mũnanda amwĩke atĩ nĩkĩo ũronire nginya mũndũ ta Moses Kuria nĩ aikio nja na maũndũ marĩa mangĩ. Tuge atĩrĩrĩ, umoja wa Central Kenya, mũndũ ũrarehe lift ĩno nene kana ndigano ici kana njũkanĩrĩro ici nyingĩ, o Gachagua nowe mwene ũhoro ũyũ, tondũ Gachagua rĩ ambĩrĩirie na haro, na haro ĩrĩa ambĩrĩirie nayo nene rĩ, nĩ akwamba kũhũra Uhuru, akiuga mũndũ ũyũ ona ũkaiguaga nginya maũndũ mangĩ ma thitima ĩyo, ũkaiguaga nginya ona nĩ gũtũmanirwo gwake gũkarĩo mbũri na maũndũ mangĩ, rĩu no gũthũkangia indo arĩ atongoria-inĩ, ĩĩ arĩ ũtongoria-inĩ, tondũ nĩwoneka atĩrĩ na ndarũgamire akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtongoria witũ, na maũndũ macio mothe matiagĩrĩire kũhanĩka, ona gũkonekaga atĩrĩrĩ tarĩ party yake ũhoro ũcio, tondũ nginya ũmũthĩ watuĩkire atĩ andũ arĩa othe na marehetwo nginya social media-inĩ, andũ arĩa othe maingĩrĩte mũgũnda ũcio, nĩgwĩciria social media gwĩ kũndũ o mũndũ atonekaga, no nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wekwo atĩa, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wanyitwo, kana tũkaiga kũrĩ andũ maherithio na maũndũ marĩa mangĩ. Tuge atĩrĩrĩ, o deputy president mathĩna maya mothe no rĩ, na tũkĩrũgamaga tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ona twamaheaga mĩaka ĩrĩ makorwo magĩtigana, rĩu nĩ ĩroneka nĩ ũkire kĩ mbere wa mbere makwamba mambe matigane na andũ aya marĩ kuo, atongoria marĩ kuo Central Province kana Mount Kenya region, mambe mahũkane na gatagatĩ, amwe makorwo me mwena ũrĩa mareka nake macoke mwena ũrĩa ũngĩ mareka atĩ, Twambe o ithuĩ in fact gũkũ tũgũtũra haro. Tondũ kũrĩ makuga atĩrĩ Gachagua arĩa atuĩkire mũtongoria witũ. Ona no ahote gũcokanĩrĩria andũ. Kũrĩ angĩ nao magũkorwo makiuga atĩ Gachagua nake no mũtongoria kĩ. Rĩu haro ĩyo ũmenye ĩgũthiĩ mĩaka ĩyo. O ĩtano o tũgĩkaga atĩa. Rĩu maendeleo rĩ, matwaria ũhoro wamo rĩ. Na nĩwe twĩhokete igũrũ. Na andũ aya makiuga atĩ ya mwena wa na gũkũ kĩrĩa Nyanza. Aya nĩ andũ ogĩ mũno. Gwakinya maendeleo matirũaga. No gwakinya ũhoro wa siasa rĩ, icio na makwĩra point blank. Ithuĩ tũrĩ a kĩ? ODM. Ithuĩ tũrĩ a baba. No maendeleo gũkũ tũrutĩre kĩ? Tondũ we are entitled maendeleo. No gũkũ gwitũ rĩ, tũrarũa maendeleo na tũkarũa kĩ? Na tũkarũa maũndũ ma siasa. Tũtirĩ hamwe. Na ndiũĩ nĩ atĩa tũrĩkwo tondũ tũgũcoka tũgũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũrĩ siasa tũciĩkĩrĩte ta rĩu Meru ndĩronire ũrĩa kũrahanaga. Maendeleo kinya kũrĩ ng'ombe yathĩnjirwo ĩragwo yaheanagwo no ĩgacoka ĩkagĩrwo. Tikĩũĩ mohoro ũcio. No ngathĩti-inĩ yauga mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua arĩ thirikari-inĩ no ũhoro wake wakorwo ahana ta ikĩtio nja wambirio tene. Ĩrauga a majority of senior politicians from the Mount Kenya region include Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki perceived to be leaning towards President William Ruto. There is no love lost between Kindiki and Deputy Rigathi Gachagua following the fallout occasioned during the picking of Dr. Ruto's running mate. Ũkũririkana haha acagũragwo ũrĩa ũgũkorwo arĩ running mate wake. Ngathĩti ĩrauga Professor Kindiki was the favorite of the majority of Mount Kenya lawmakers, but candidate Ruto went for Mr. Gachagua. Kũronania rĩu ndikĩũĩ kana nĩ ũndũ ũkĩhithanĩtie. He mũndũ mwetaga Wangari wa Maathai. He hĩndĩ ĩmwe thirikari ĩno ya Naki yaingĩra wathani-inĩ oro ũguo rĩ, andũ maheo mawĩra Raila kwa Rhodes na kũrĩa kũngĩ. Kwĩ mũcemanio warĩ kũ kũrĩa kwa mũndũ wa Kĩrĩnyaga, warĩ seneta wa Nyĩrĩ, Maina Kĩrĩnyaga. Magĩthiĩ kũrĩa rĩu makĩaragĩria ũhoro wa development atongoria gũkũ na tondũ gwakĩrĩ kahũa-inĩ. No gũtuĩkaga atĩrĩrĩ marĩ kũu ũguo rĩ, nĩ gwacenjanirio mbeca mũno. Ũikagĩra karumu kau mbeca ikaneanĩrwo hau ikaheanĩrwo hau ikaheanĩrwo hau. Wangari wa Maathai agĩũka akĩũria atĩrĩrĩ, twaiguire kũrĩa no mbeca iracenjanagio ĩ. Kana ũtanakiumĩra kĩndũ akaiga kũu kũu gũtirĩ mbeca ironekanire kũndũ. Niĩ ndĩrakĩrĩ kũu na gũtirĩ kũndũ ndĩrenire gĩka atĩa. No tondũ we nĩ makũĩ stand yaku rĩ, mbeca iheananagĩrio haha. Thutha waku. Waingĩra haha cikaigwo haha. Cikaigwo haha. We ũriugaga kũndũ no kĩ? Nĩ gũtheru. Rĩu ndĩrona rĩu Gachagua rĩ, ahana oro ũguo. Ndĩrona Gachagua rĩ, arĩikara o haha akiuga tũrĩ hamwe na thirikari, tũtingĩcokanĩria na Ruto, tũtingĩka atĩa. No kandi no gwĩka atĩa? Irathakĩrwo thutha. No gũthakwo irathakwo. Agwĩka atĩa? Tuga atĩrĩrĩ, no kĩrimũ gĩtangĩka atĩa? Gĩtangĩona. Nĩambĩrĩrie nake kũbanga mathabu make, amaraini, na atige gũtuĩka more preoccupied. Na kuga atĩ maũndũ maya araria mũno na gũtinda ũhoro wa tarĩ kũgathĩrĩria mũndũ. Nĩ atuĩkire na psychopathy mũingĩ mũno. Nĩ acoke gũkũ rungu amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere. A face reality. Na amenye atĩrĩrĩ, no nginya athiĩ nake na ũgĩ. Tondũ kũngĩgakinya harĩa akorwo nĩ aikirio nja rĩ, kandi yake ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Thengiũ. Tũgĩcoka ũhoro wa kũricakwo. Ngĩcoka thutha hau njoke ũhoro wa favorite ya mũnini mũtongoria wa bũrũri hingo gwathuranagwo. Nĩ tuonire haro ti hingo yambia yambirie hingo ĩyo tondũ ũngĩrora mheshimiwa Ndindi Nyoro, Kimani wa Ichung'wa, ngurubu ĩyo ũrĩa yanyitanĩte nĩ yathurĩte na ĩgaikĩria kura mheshimiwa Kindiki atuĩke deputy president. No ngwĩciria nake mũtongoria wa bũrũri nĩ arorire kũnene gũkĩrora mũndũ ũrĩa investĩte mũno na hau nĩho Kindiki agwĩrĩire. No nĩwe warĩ favorite. No investment nĩ ciaroragwo. No nginya ũrorwo ũigĩrĩire kĩ. Rĩu nake mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua nĩ atuĩkire wa kwaria mũno na akĩgeria gũkomanda ona nĩwaririkana kũhingo kũrakinyĩte D ũyũ ũhetwo nĩwe ũtaraga David D nĩwe advisor wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩwaririkana akĩmwĩra watho waku wagĩrĩire gũcoka DO tondũ watho ũrĩa watũtwara naguo no ta wa DO. Ũkaigua andũ acio nĩ marathiĩ makamwagĩra gĩtĩo no ake ndarona akageria gũcokanĩrĩria nao. Ũngĩona haha tũrathiĩ Moses Kuria agĩũka gũricabwo rũcinĩ ainire basi ta ithatũ cia Ũngĩarorire Twitter-inĩ yake ine verse ta ithatũ, agĩcoka agĩkĩra mbica mahinda mothe. Ngai mahinda mothe. Agĩcoka agĩkĩra mbica yao Ya Gachagua na ndaririe ya ũndũ. mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. No agĩrĩire gũkorwo kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩire kwanjia kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, acoke thutha harĩa ateire makinya. Ndaiguĩte kũrĩa Meru arĩtie ũhoro akauga nĩ egwetha nginya Uhuru maikare thĩ maranĩrie, na ngona harĩ ũritũ mũno tondũ it was a point blank the day moyaga ucukani makinengerwo nĩ Uhuru. It about 2 meters maikaranĩtie na Uhuru, amũpointire nginya ageni me gũkũ, ndetereire ageni maume nja, nake hana ta mũhũra na njĩra nene mũno, na kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno kĩrĩ kũrĩ andũ a kĩrĩma. Thutha ũyũ nĩwona kũrĩa gwabuatanĩirio na kũingĩra mũgũnda wake, gũgĩbuatithania ũguo nginya agĩtunywo security, ũkona karĩ ithuĩ tũrerĩa, karĩ ithuĩ tũrarĩana. Mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩire kwĩĩta kamũcemanio na ete andũ arĩa mamũkuhĩrĩire, ambe ahorere, ona gũtinda ũkĩgana mũndũ nĩ gũgũtwaraga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ ti andũ othe magerete njĩra ĩyo. Nĩ arute wĩra wake harĩa ahetwo, nĩ abuate njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ehe gĩtĩo na ahe andũ othe gĩtĩo nĩgetha mahote kũmũigua na kũmũkuhĩrĩria. Thank you mũno. Tũgĩcoka Ona rĩngĩ gũtikĩragwo atĩrĩrĩ, Yes. Rĩu ti wa mbere gwĩka deputy president kana vice president, makoretwo marĩ aingĩ mũno, ona andũ very powerful, andũ mena constituency nene mũno, ĩ andũ ta baba wa Raila, constituency yake rĩu na deputy president rĩ, ndũĩ ararũgamĩte o Mathĩra, acoka aroka araheo gĩtĩ kĩu kĩngĩ, koguo ona ndĩnahota gũkorwo ekĩte atĩrĩrĩ, acokanie constituency yake. Leave alone Mount Kenya, ona gĩkũyũ-inĩ gĩtheri ndarahota gwĩka atĩa. O toguo bwana Moi aroiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ agire gwĩta kamũcemanio gatarĩ ga kwĩgũtha gĩthũri na gatarĩ ga kwĩhenia, nĩ tondũ rĩmwe naguo ũtongoria ũyũ naguo nĩ ũtũmaga mũndũ arĩo ta njohi, ndũhotaga gwĩciragia atĩ ũkoragwo ũrĩ o kũrĩa mbere, na nĩ ũkũmenya arata aingĩ rĩu take arĩa nao aingĩ nĩ arĩa marenda tũtenda tũu tũraria ũhoro watuo, na arĩa angĩ marenda mbia, no andũ arĩa genuine rĩ marĩ kuo, ona matirĩ kĩndũ marenda kuma kũrĩ we. Ehete kamũcemanio euria atĩrĩrĩ, kũrĩa thiĩte rĩ, thiĩte kũ kwa mahinda-inĩ maya, ũngĩũka gĩtama kĩgarũrũke rĩ, am I safe, kana ona niĩ ngathiĩ thiranĩria maũndũ marĩkũ. Acoke ndĩmũririkanie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mahũra Uhuru mũno ona marĩ na president makiuga atĩ nĩ andũ a dynasty na maũndũ marĩa mangĩ, o rĩu nĩo marĩ wathani-inĩ na nĩ makũmacũ ũtonga mũingĩ mũno. Ciana ciao nacio ciarũgama rĩ, nĩcikeragwo ti ciana cia dynasty. Rĩu nĩ wega ũgĩcira cira ũcirage ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu ciana ciaku rĩ, nĩcio nacio rĩu rĩ magĩcemania ciakeragwo thoguo rĩ ndakĩrĩ dynasty, na wahũrire arĩa angĩ na ene karũgiri karĩkũ ũikari Makauga ti kwa ihinda inene, matikoretwo dynasty kwa ihinda inene. Haya, Mount Kenya region twerwo twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Nick Mũtitũ, rũga twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Mount Kenya region, tondũ Musalia Mudavadi nĩ aronekire ongererwo mahinya ũyũ mangĩ, na tũngĩaga kwĩrora nĩguo arauga nĩ tũgũkorwo tũtarĩ handũ hega ta Mount Kenya region. Na rero ndĩmũgeithie join the show kuma Kĩng'ong'o Nyĩrĩ, thengio mũno. Ũcio nĩ Peter Petrus wa Nderu. Tũgĩcoka hau ha kuongererwo mahinya, twambe tũrore ona Mũtua onake nĩ arakĩharũrũkĩrwo araikaikũrũka hanini, no tũgĩthiĩ hau ha Musalia Mudavadi nĩ tũkoretwo tũkĩona njĩra ĩrĩa ĩrathiĩ, nĩ maraka nĩ arathiĩ agĩakagwo, na kũheo gĩtĩ kĩu nĩ gĩtĩ powerful mũno, arongererwo kĩrĩa arambĩte kũheo, rĩu aranengerwo atĩ mũngĩmweheria ti mũnene wa kĩrĩa, ti mũnene wa ma CS, ena wĩra wake araruta, koguo nĩ mũnyitĩrĩre handũ, nĩ kuonania ũngĩrora na njĩra ĩ kũraihu Mudavadi nĩ anjia gwakwo na arakwo na njĩra ĩmwe. Ngĩrora mawoni makwa gũtuĩkaga Baruhia na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ gĩgacokwo nĩ Baruhia. Ithabu rĩa siasa rĩanjagia gwĩkwo tene, rĩu no mamwĩkĩrĩre atuĩke harĩa mbere nĩgetha mwena ũyũ ũngĩ wambe gũtiga kuona Eugene Wamalwa. Gĩtĩ gĩkĩ gĩa Gachagua tũngĩthaka gĩgakorwo kĩna Mudavadi ndagĩka ya mũico, nĩwe ũkaheo deputy tondũ ũingĩ wao no ũkamateithia. Koguo andũ manjie kuona maũndũ ma o kũnene, ona tũkiugaga nĩ tũrenda ũteithio, tũrenda tũgĩe twĩkĩre mbeca mĩhuko, nĩ tũrĩ maũndũ mangĩ tũrahenio, twanjie kũgĩa na ũgĩ. No Okay. Asante. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndĩrona ũgĩteithagia mũndũ ũteithagia wĩkĩte atĩa? Wĩteithĩtie. Wĩteithĩtie. Ũronania dalili cia ũronania kwĩnyitĩrĩra. Dalili cia gwĩka atĩa? Ngwĩciria rĩu nĩ tondũ wa Mudavadi gũkorwo arĩ thirikari na kwĩ hĩndĩ akĩrĩ vice president rĩ, akoneka tarĩ no ũmenyi mũno wa maũndũ ma bũrũri. No campaign citiakĩambia te rĩu. Rĩu nĩkuo magĩtũtwarire na noguo rĩu tondũ rĩu marenda rĩ, na nĩkĩo twameria macoke wabici marute wĩra, matirenda rĩ. Tũthiĩ Arĩa marenda twarie siasa na noguo tũgũgĩka rĩ, tondũ na ithuĩ ũhoro ũcio nĩtũkĩũĩ mũno rĩ. Mudavadi kahinda karĩa aikarĩte cukuru kĩrĩa rĩ, thirikari-inĩ rĩ, nĩ kanene mũno, nginya kwĩ hĩndĩ anakorwo arĩ minister wa planning, wa mbia, wa finance, aya anakorwo arĩ minister wa kanjũ. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa makĩrĩ na scandal ya kĩrĩa Ya ya Kaburi. Maũndũ ma kaburi marĩa matũmire Gaku nake agatwarwo kaburi-inĩ icio. Nĩ arĩ na no ũmenyi mũno wa maũndũ macio ma bũrũri. Na nĩkĩo wonaga ona maita maingĩ rĩrĩa Gachagua gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa araria rĩ, Mudavadi akoragwo akirĩte, akoragwo agĩka maũndũ make, akoragwo akĩbangabanga tũmaũndũ twake o kahora. Ũkonania ona ũmenyo ũyũ wa maũndũ rĩ, naguo nĩ gwĩka atĩ rĩu twera mũndũ witũ atĩ ũgwĩtwo deputy president, gĩthũri nĩ atigana nakĩo. Gĩthũri gĩtirĩ kũndũ kĩrĩmũtwara, tondũ no maũndũ make no marĩ exposeka. Rĩu ona capability yaku nĩ yonekaga at the end of the day. Nĩ acoke thĩ enyihie, arute wĩra ũrĩa ahetwo, arute na ũbacĩrĩri, nĩguo naguo hinya wake wambĩrĩrie gwĩka atĩa, tondũ rĩu thaa ici rĩ, gũtirĩ hinya wake wonekete handũ. Ithuĩ ũrĩa tũĩ hinya wake nĩ gũtinda akĩpraise mũndũ, anga nĩũĩ, anga ithuĩ, anga tũhana, na ĩyo tũmĩtaga igo, tondũ ndakwĩraga ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ handũ waragia ũhoro wa niĩ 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 rĩ, ĩyo nĩ kĩ? Kwĩgũtha Nĩ gĩthũri. Kwĩgũtha gĩthũri. Reke twarie ũhoro wa kĩ? Rũrĩrĩ. Wa rũrĩrĩ, na ona ũkuruhanie rũrĩrĩ o harĩa hothe, no ti kũmahũra. Rĩu toguo tona akĩnyita Maina wa Njenga, mamaikagie thĩinĩ, ĩka atĩ ti gũthondeka ũrathondeka, no gũthũkia ũreka atĩa? Ũrathũkia. No gũthũkia ũrathũkia. George Muturi aranjĩra atĩrĩrĩ, reke ndore message ĩyo, twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ o president, na nĩ atũma nyone kaũndũ nguonete. Thengio George Muturi. Arauga, speaking in Homa Bay town when he opened a UDA party office on Saturday, the president vowed to cut the dominance of the Orange Democratic Kiama kia ODM in Luo Nyanza as he committed to craft a national party ahead of 2027 general elections. O handũ athiĩ eka kaũndũ, athundũra kanyamũ, nĩ aratiga handa Kĩama. Kĩama, wabici ya kĩama kuo, na nĩ wakĩona nĩ kũrerĩkana nĩ ũndũ umĩrĩte atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩbanga ithurano cia 2027, nĩ kũnina tũranina democracy. To kũu, to kũu arahingũra. To ta rĩu ona ũngĩrora gũkũ Nairobi na macinani nĩ kũrathio, andũ nĩ marathurana representative a Kenya Kwanza. Ndĩrona mateng'eranĩtie mũno andũ arĩa marenda gũthurwo, no nĩ kũronania tondũ kũrĩa nĩ no go zone Gĩthumo, koguo atangĩhĩtũkĩra hau atige akahingũra, na nĩ aramenya mwaki watua gwakana nĩ kũgagakana mbere, na nĩ arakinyire handũ aramera nĩ aretigĩra ona kũmetĩra investors, tondũ eta investors nĩ matuĩkire nĩo mararehe maandamano, magĩkinya gũkũ magakorwo nĩ maandamano. So nĩ kũgeria kũmathaitha na kũgeria kũingĩra kũu na gacĩra kangĩ, o ta ũrĩa mũthũngũ aingĩrire na Bibilia, nĩgetha ahote kũmũ confuse. Koguo aroka akamũhe mũgate, agacoka akamwĩra kiugo gĩkĩ nĩ kĩega ũngĩthoma. Ũngĩrora ona kũu he tũmaũndũ tũingĩ mũno arathire akĩgeria kũingĩrania na kuonania nĩ mũndũ wa kũu. Nĩ araugaga no nĩ ageragia kũmera Raila nĩwe mũndũ wake, nĩwe ũmũbundithĩtie siasa, kũgeria gũkurua andũ aya nĩgetha ahote kũiya andũ arĩa, nĩgetha ona inyuĩ andũ a kĩrĩma ũguo tugaga tũrĩ aingĩ, mũngĩrehe thĩna no akorwo na tũkura na kũu to he kaũndũ ekĩte. Although rĩu hena thĩna wa rĩrĩ, hena thĩna wa kĩama, na ndikũmenya nĩkĩ kĩratũma mũtongoria wa bũrũri, of course kĩama nĩ gĩake kĩa UDA, no nginya ũgĩkĩre maũndũ mothe, mechanism ciothe cia kĩama, na nĩkĩo agĩthurire mũndũ ũgwĩtwo Malala nĩguo agerie gwĩkĩra kĩama kĩu hinya. No nake rĩ, na nĩ twacokete haha na tũkoiga rĩu nĩ atuĩkire president wa bũrũri, rĩu ti wa UDA, rĩu nĩ president wa ODM, wa Ciama Jubilee, ciothe, wa ciama kĩ, wa Ciothe. Ciama ciothe. No nĩ ũrona rĩu we mwenyewe rĩ, ndarahota kuma kĩ kaũndũ-inĩ kau, bado arĩ o kaũndũ-inĩ karĩkũ? Nĩma. Ĩ, arĩ o kaũndũ nĩkĩo kĩama nakĩo kĩna structures kĩrute maũndũ makĩ nake atiga arĩ mũtongoria wa kĩ. Rĩu kĩrĩa kĩratũma ngwete ũguo nĩ tondũ arĩ hena ũgwati. Mũnene wa bũrũri agĩka ũguo tondũ kĩrĩa gĩatũmire tũkagĩa na multi party thĩinĩ wa Kenya nĩ tondũ wa kĩama kĩmwe kĩrĩa kĩarĩ kuo, na nĩ tũĩ thĩna ũrĩa gĩekire atĩa gĩatũrehire, na tondũ nake nĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩamũrerire rĩ, noguo noguo mekaga rĩ. Rĩu ngwĩciria we nĩ arona ta ũngĩkorwo gwĩ kwega angĩcokia kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo gĩetagwo KANU, akĩrehe in form of kĩ ya UDA. Na nĩ ũgũkĩona rĩu hĩndĩ ĩrĩa magĩa majority ya maũndũ marĩa mangĩ rĩ, ũrĩa mareka kũrĩa bunge, okorwo nĩ nginya nĩ mĩcawada ĩyo marahĩtũkia ĩmwe nginya tau, okorwo nĩ ta ĩno wa Finance Act biru no no yarehire thĩna, ĩgĩtũrehe mathĩna Kenya. Ũkona tũngĩmwĩtĩkĩria acoke gacĩra kau rĩ, no kwage gũthiĩ wega ta bũrũri gwĩthiĩ na mbere. Democracy rĩ, nĩ ciama nyingĩ na cikorwo ci independent, na nĩkĩo tuonire twaheire political parties kĩrĩa kĩrĩa mamaheage mbia cia thirikari 1% o cio ma ciama nĩguo cihote gwĩka atĩa. No hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũgĩcininaga, na nĩkĩo ũronire twarakara mũno nĩ kuona makĩingĩra ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee, tondũ kũu no kũraga democracy, no njĩra ĩmwe ya gwĩka atĩa, ya kũraga democracy. Nĩetĩkĩre gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, arute mawĩra ma bũrũri. Ũhoro wa ciama, for now kĩama nĩ kĩrĩ na structure ciakĩo. Kĩama gĩkorwo gĩtwarithia maũndũ nake, nake akorwo agĩtwarithia maũndũ ma Nairobi. Niĩ no ndĩmũhoe na ndĩmũthaithe etĩkĩre kuma kĩrĩa kaũndũ-inĩ kau ga ciama ga siasa, nĩ kaũndũ-inĩ kau ga siasa, nĩ oke wĩra-inĩ wa bũrũri, nĩ oke wĩra-inĩ wa bũrũri naguo bũrũri Amenya ũhote rĩu nĩ gũkinyia president kĩo. Atungate no hakĩrĩ na thĩna na rĩ- ũyũ ndingĩenda kũhingĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria. Ah, mũndũ Wandai nĩ arakorirwo akiuga project nyingĩ iria irakorirwo igĩkĩhingũrwo nĩ president icera-inĩ rĩu rĩrarĩka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nyingĩ cibatiĩ gwĩkwo nĩ magavana ona ma MCAs. Ngakĩrigwo president abatiĩ gwĩka atĩa. Nĩ mwaria ũhoro wĩgiĩ Moses Kuria hĩndĩ ĩrĩa tũkũdiscussaga, na ndona nĩma Moses Kuria nĩ arathiaga akĩhingũraga industrial park, ũgakĩmuona rĩngĩ magongona mau magathiĩ kinyagia live session-inĩ, na mwakĩnjĩra ti ũndũ ũrakenagia arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ, tondũ nĩ ta arakĩiya mileage. No ngarigwo difference ĩyo tũkamĩeheria rĩ, tondũ Mũthoni harĩa arenda atigĩrĩre nĩ hahingũrĩra maĩ gwake, bara nĩ yathondekwo, no rĩu haha mathĩna makahĩtana. President ahingũra project ũgekereka nĩ ya governor. Governor nĩ tuonete mbara iria marahũrwo kũrĩa thĩinĩ wa counties, gũgathiĩ gwĩkwo ma development, makerwo developments icio cibatiĩ gwĩkwo nĩ MCAs. Tũgakinya rĩ hau tũtaũkwo kana nĩ devolution tũtarĩ twamĩingĩria meciria-inĩ? Nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe, Mũthoni, ngũrie. Njũria. He handũ arathire kũhingũra hake kana athire ground breaking kana athire kuga hakwo? Tondũ niĩ menete kũrĩa guothe athiĩte kũhingũra, arahingũra kũndũ kũrakwo, ti kũndũ gwake. President agĩrĩire gũthiĩ kuonania kũhingia kwa muoroto wa raia wa mũkenya ũrĩa arenda kũrĩa thĩ, na gũthiĩ kũmuonia nĩ tuoka kũhingũra gĩthĩi kĩrĩa nyamũ ĩno ya fisheries, kĩganda gĩa fisheries nĩ kĩrĩku, no kĩanjie kũruta wĩra. No wĩra wa gũthiĩ ground breaking wagĩrĩire governor na CS wa ministry ĩyo mweke ground breaking nĩgetha mahote gwaka, tondũ kũngĩaga Mwaka gwakwo wambie. Mwaka wambie warĩka ũgĩũka kũhingũrwo nĩ wagĩrĩire gũka kũhingũrwo na president. Nĩ gĩcono kĩnene mũno athiĩte kuga bara ĩno nĩ ndĩrenda yakwo, ĩgacoka ĩkaga gwakwo. Andũ acio arĩa a area ĩyo matũraga maugaga nĩ mũndũ wa maheni, no ko arathiĩ njake kũhingũra, ona matũraga maugaga ona president nĩwe ũrahingũrire bara ĩrĩkũ, bara ĩno nĩwe ũratwakire. Koguo nĩ gũkwenda kũrorwo mũno. Mawĩra ma president nĩ mau ma kũruta wĩra ũrĩa mũrĩku, akonia andũ wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere, no ti gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũrĩa ũgũcoka ũmwake gĩko ũngĩaga kũrĩka. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, priority ciake rĩ nĩ iragwa mũno, na ndiũĩ advisors yake ũrĩa mamũ advisor kana nĩ akĩragwo nake akarega kũigua. Ndũĩ no ũkĩrwo na ũigi no ũgwĩka atĩa kwaga kũigua, na no part ya mũndũ, tondũ toguo moigaga president ti mũndũ wa gũthiaga kuga atĩ nĩ tũgwaka, nĩ tũgwĩka atĩ. Ndũĩ rĩu arĩ gĩtĩ-inĩ, rĩu ti campaign, rĩu ti kura arahoya, rĩu agĩrĩire kuga atĩ ũndũ ũrĩa ndĩgĩte nĩ tũgeka rĩ, nĩ tũrĩkĩtie gwĩka atĩa, nĩ tũrĩkĩtie gwĩka na nĩguo nĩkĩo tũramwĩra atĩrĩ acoke wabici atige gũthiĩ gwĩka campaign. Rĩu angĩcoka wabici atigĩrĩre maũndũ macio mothe nĩ marekĩka rĩ, rĩu nĩ akũhota gũthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ona mwanyona rĩ, maũndũ marĩa twaigire twĩke rĩ, nĩ mũndũ oka gwĩka atĩa, nĩ mũndũ oka kũrugũria. No rĩu ndũngĩthiaga o handũ o wakinya ũgeka atĩa. Nĩkĩo ũrona ta rĩu ũguo Moi akugĩte. Arathire kũrĩa na birioni 3 cia kĩndũ gĩgwĩtwo igwa. Nĩwe mbeca icio iria ciananeanwo kũu nĩ kungomania ciungumania na maũndũ marĩa mangĩ. Oke agaĩrĩre arĩmi acio amahengere mbeca nĩ tondũ wa igwa ciao macirano magekaga atĩa magĩkinyagĩrwo andũ aya moire kĩ tondũ mbeca icio no nginya icokio at some point. No gũkũ gwitũ kahũa-inĩ rĩ, na nĩkĩo twera mũndũ ũgwĩtwo Regathi atige kwĩhũra gĩthũri rĩ, na nĩtũrerire andũ haha tũramera Regathi ndarĩ na solution ya andũ a kahũa. Matigage gwetera atĩ Regathi nĩ arĩũka na solution. No solution ĩngĩroka rĩrĩ, birioni ici 6 marenda cia kũrĩha arĩmi a kahũa rĩ, nĩcio mangĩambire kwamba kũheo. Magĩcaragia thoko icio maroiga na magĩteng'eragia katero icio maroiga na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu rĩ, ndũngĩũka ũrũgamie maũndũ mothe kũrĩa kũngĩ nĩ ũrathiĩ ũkoiga gũthiĩ na mbere no gũkũ kwanyu mũroiga twĩke atĩa tũcarie solution. Rĩu rĩ, ũgagĩũka gũkĩrehe solution ĩyo angĩkorwo ũgakora mamunyire kahũa ũkore nĩ makuire, ciana nĩ ciaingatirwo thukuru, nyũmba nĩ ciamomokire na maũndũ marĩa mangĩ ũka gũgĩteithia. Haya, thengiũ harĩ mũndũ ũrauga nĩ gũkena mũrakena gũgĩthiĩ ũguo inyuĩ tondũ mũrĩ a Jubilee na nĩ mwerĩte andũ mwĩhũge no rĩu makĩaga kũigua rĩu mũramera no twamwĩrire. Nĩ tũtirakena tondũ arĩa maikirie kara magĩtũmana ithuĩ no nginya tũngĩagĩikaikirie ho tondũ harĩa tũkinyĩte gũtirĩ kwa mũndũ kũragũrwo mũtũraithi atĩ tondũ warĩ wa Jubilee na kana warĩ wa Kenya Kwanza maguta twathiĩ betũrũ-inĩ tũrekĩra maguta ũndũ ũmwe. Koguo twamwĩtĩkĩrie tũthiĩ mwena ũcio na nĩ twakinyire, rekei tũkĩre ithuothe twĩkĩre mbara ya kũhũra mũtũrĩre ũikũrũke thĩ. Ti gĩkeno twĩ nakĩo tona ithuĩ hau noho tũrahinyĩrĩrio. Na twathiĩ tũroe bipartisan. Arĩa mararia ũru no aitũ, arĩa maratũhingĩrĩria maũndũ maitũ maingĩre no aitũ. Nĩ tũkũria nginya Cecily Mbarire nĩ athikĩrĩrie ihoto na harĩa megũthiĩ gũgĩcira maũndũ mau tũgeretie gũtwara marorwo na waragania ũhoro ũcio ũtuĩke wa kũrũgama. Okorwo nĩ ngeithi igũka ciũke no ithuĩ bata witũ ti ngeithi tũrahoya maica maikũrũke. Okay. Asante tukĩrĩkĩrĩria ndagĩka ĩmwe na nĩ twakena mũno nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra. Ũrĩa kũroneka dunia ĩgĩthiĩ nĩ ĩroneka nĩ gũthiĩ ĩkĩritaritũhaga. Na tũkwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũhoya mũno na kũhoera dunia tondũ nĩwona ũguo maũndũ maya marathiĩ rĩu tũraiga kwĩna haro kũrĩa Russia na Ukraine ũnona nĩ ĩrambĩrĩirie nginya gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Israel na Hamas kũrĩa Palestinian na nĩ ũkuona ũhoro ũcio naguo nĩ ũrehete kĩeha mũno na nĩ ũkũmenya mabũrũri macio nĩmo mandiraga mũno na ũhoro wa maguta na nĩ ũkuona maguta ũrĩa mahana thaa ici koguo nĩ kuonania maũndũ macio mangĩthiĩ na mbere ũguo no tũgũthiĩ o tũkĩingagĩra marima-inĩ ma thĩna o ma thĩna. Koguo nĩ ngũhoya Kenyans tũthiĩ na mbere mũno na kũhoera mabũrũri macio na andũ matige gũkĩruta o mĩario gũkĩruta tondũ rĩu gũkĩona he Mr. wa gũkũ gwitũ akĩarĩtie akĩ mwena ũrĩa arakĩnyita mbaru no kuona maũndũ macio no matiratwarana wega na andũ arĩa angĩ. Na ũkĩmenye mũrata wa bũrũri akorwo arĩ mũrata wa mabũrũri ũguo na mabũrũri ona macio namo ũrarega kũunga mũkono nao marĩ ona arata kĩ marĩ ona arata ao na maũndũ macio namo no marehe impact. Ũhoro wa kwaragia oro rĩmwe andũ nĩ tũkũmathaitha mũno nĩ makoragwo na ũhoro ũcio wa gũcoka wabici-inĩ makarora maũndũ mahana makarora maũndũ marĩa manekwo na hau kabere nĩguo matikae gũtũtwara mathĩna-inĩ ta maya tũrona ma gũteng'eria andũ na gũkũ Haiti borithi citũ macio ma kwaria mĩario na maũndũ marĩa mangĩ no moke matũrehe thĩna gũkũ gwitũ. Tũhoere mabũrũri macio ma Israel nĩkuo nĩ ndĩronaga handũ twana tuoetwo na ndiũĩ ũrĩa tuoetwo ndonete ta twecokera hĩndĩ ya Firaũni hĩndĩ ya twana twa tũhĩĩ tuoyagwo tũgathiĩ tũgĩkagwo atĩa Kwandĩkithio tũgathiĩ kũragwo. Ndonire andũ acio a pare moete twana twa Israel twa tũhĩĩ tũkaigwo handũ kĩnyamũ-inĩ kĩa ngũkũ atĩ tarĩ mbembe marĩkĩrio hau ciana twana tũnini. Rĩu nĩ ũndũ wĩna magigi nĩ ũnyamũ na ũnyamũ mũnene mũno. Rekei tũhoere mabũrũri macio na maũndũ mothe mũgĩkorwo na wiki njega na Ngai amũrathime. Thank you. God bless you too. Tukĩrĩkĩrĩria Bwana Moses. Na nĩ kwenda kwendithĩria andũ thigũkũ njega ya rũciũ ya Huduma Day. Nĩ Huduma Day rũciũ. Na makorwo na wiki njega nĩgetha tũgĩcemania rĩngĩ tũkorwo na maũndũ ma gũkenerera tũtige gũkorwo tũgĩkorwo tũkĩnegena hingo ciothe. Geithia andũ othe kũrĩa Kariakoo, kũrĩa Gĩkomba na kũrĩa Magũgũni na Ngai wa muoyo mũrathime. Asante. Twakena mũno nĩ mwageithio Nĩ akina Nick Mutito na engineer nĩ anjĩra arĩ o mĩtambo-inĩ na no etereire wa kũrĩa Nanyuki. Ĩĩ, rĩrĩa mũgagĩkorwo muohokete rĩ, Nĩguo. augire na mbũri kuo. Yes. Na mbũri ĩyo kaĩ nĩ gũkorwo nĩ nĩ gũtungua. mũtangĩrwo thigũkũ rĩu ĩgũkinya. Ndĩgũkĩgĩa maguta mũno. Ĩĩ, haya, thank you mũno, twakena. Rĩu no tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra igangũrĩrwo. Asanteni sana. Ngai akĩmũrathime. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ. Ngai wa muoyo akĩmũrathime. Tindai thayũ. Bye bye.